koro pera kweke ikoka Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Kamera kaeta na eraiga modu kainere kairwebo Kamera kaeta na eraiga modu kainere kairwebo Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Anina na Musa tago Miriamu Paineire kairwebo Anina na Musa tago Miriamu Paineire kairwebo Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Toke kero ina ga otare na idero karo keri kesiama Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Osio igoro mo na tadare na inya igoro re mahinya Mwathani arogocwo Jesu ni mwega na hindi ciothe nitukwenda kumukaribisha thiini wa service ino ya Gikuyu tukagatha Ngai ni tondu wa mahinda maya atuhe nigetha tuke kigongona-ini giki tumwambararie na tumukumie na kundu ucio you are most welcome geithi ucio ngimuriganitie umwire Ngai ni akwendete karibu katika ibada ya leo thank you so much rekei tuhoe nigetha twambiririe Twakugatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ni undu wa wega na utugi waku iria utukinyirie rucini rwa umuthi Thengiũ Ngai ithe witũ ni tondu ni watwarahũra watuhe kiheo kia muoyo na watuhotithia guka kiongona-ini giaku muthenya wa umuthi nigetha tuigue kumana kuri we tukunyiha muno Mwathani tukihera mehia na mahitia mothe maria ungitucukira wi giti-ini giaku giatha nigetha Ngai ithe witũ witikire kuigua mahoya maitu twerekereria na kuri we riu tukiambata kirima-ini giaku Ngai nigetha Ngai ithe witũ tucemanie nawe witikire Mwathani gututhikiria tugiiturura ngoro citu na kuri we tugikugoca tugigukumia na tugigutungata na njira itiganite thiini wa service ino ya kwĩrededicate utungata-ini waku Ngai tweneana moko-ini maku maiyũirwo ni tha witikire kwambaniria hamwe na ithuĩ na ucemanie mabataro ma umwe witũ aria moka gikaro giki mari arwaru thiini wa ritwa ria Jesu mekuinuka mahonete aria moka Mwathani marituheirwo ni maundu matiganite
Ngai ithe witũ mekuma gĩikaro gĩkĩ maiyũrĩirwo hinya Ngai na makaheo Ngai ithe witũ wega waku na thayũ waku. Gĩtue moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wĩ mbere witũ ũtũrathime. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Tũkwambĩrĩria service ya ũmũthĩ na tũkũina rwĩmbo namba 1 tũtongorio nĩ kwaya. Rwĩmbo namba 1. Kwaya. Mwathani arogocwo. Ukai twambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake, nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalem. Na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatie. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Isaiah 66 verse 2. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ũta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha
tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ iturĩ na handũ itarwarĩte. Tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgũe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo no makĩria ndatige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na ma atĩ nĩ makirirwo mehia mao. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Tũikare nĩgetha tũthomere ithomo rĩrĩa rĩgũtongoria. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango ũcio wa 14 kwanjia hau mũhari wa mbere. Thama 14 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ihũndũke ikambe hema ciacio ing'etheire Pi-Hahirothu gatagatĩ-inĩ ka Migidoli na iria, nĩguo hema ciacio ing'ethere itũũra rĩa Baali-Zefoni, naguo mwena wa na mbere warĩo o gũkuhĩ na iria nĩkuo mũkamba hema cianyu. Na rĩrĩ, hau ũhoro wa ciana cia Isiraeli, Firaũni nĩakoiga atĩrĩ, thĩ nĩcirigithĩtie gũthiĩ na werũ ũgacihingĩrĩria. Na niĩ-rĩ, nĩngomia ngoro ya Firaũni acirũmĩrĩre, na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni ona mbũtũ yake yothe ya ita, na andũ acio a Misiri nĩmegũkĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩrwo atĩ andũ acio nĩ morĩte
nayo ngoro ya Firaũni ona cia ndungata ciake ikĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio, makiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ? Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra. Nake agĩgĩthondekithia ngari yake, akĩmĩharĩria, agĩtwarana na andũ ake, agĩgĩthiĩ na ngari 600 thure, ona ngari ciothe cia Misiri. Nacio ngari icio ciothe ciarĩ na akaburo acio. Nake Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩkĩrũmĩrĩra ciana cia Isiraeli na ihenya, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli mathire matarĩ na guoya ona hanini. Nao andũ a Misiri makĩmathiĩre marĩ na guoya. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmateng'eria na mbarathi, ona ngari ciothe cia Firaũni, na hamwe na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, ona thigari ake othe. Nao makĩmakorerera mambĩte hema ciao hũgũrũ-inĩ cia iria mwena-inĩ wa Pihahirothu, mang'etheire Baali-Zefoni. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria-rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtira maitho, ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩgĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ aikĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri? Nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ-rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ, tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwekĩo nĩ tũkũhe kwaya nĩgetha magoce Mwathani na rwĩmbo. Kwaya karibuni.
kwaya tumahore ruhi rwega. God bless you so much. Keiturugame witikio wakwa wikaire gitinaine kiega witikia mutura muoyo uria wangwirire ire na ngara ringi ana witikio ngi gikuo giake ni kiiganu ninie akuirire. Turorete mutharaba tumbure maundu maria twitikitie na witikio wa atumwo twi hamwe. Ninjitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mungu wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarwo ni muiritu etagwo Mariam wagire hu ni undu wa Roho Mutheru akinuhira Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikaire guoko-ini kurio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kou oke gukwacirithia aria memuona aria makuite. Na ningi nitikitie Roho Mutheru naguo kanta mutheru mukathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyui. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha. Mwathani tuiguire tha. Mwathani onania tha ciaku kuri ithui. Mwathani rathima athani aitu. Humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuku maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ihoya ria muthenya ni muthenya wa kiumia wa ina thutha wa Epifani. Kei tuhoe. Ngai we ui ati tuikarite mogwati-ini maingi na manene, na ati ni undu wa uria ithui ciana cia Adamu twagite hinya tutingihota gwika wega. Itikira gutuhe hinya na gutugitira nigetha tuteithio niwe mogwati-ini mothe na tuhituke magerio mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai witu no ahote gwika maundu mothe maria maremaga mundu titheru ni amahotaga. Worship team. Ngai witu no enie gwika maundu mothe maria maremaga mundu titheru we ni ama eni ukira turugame kanitha turugame eni ukira riu witware. Worship team atutongoria ni nguria muroithe witu ithe wa hwai ni ugututwara mbere ya Ngai na mahoya ria Ngai ekumuteithia. Ukira riu witware. Ukira riu witware. Ukira riu witware we oya kibari witware. Ukira riu witware. Ukira riu witware. Ukira riu witware oya kibari witware. Gatoire tahana waerikana kwaya na iroma negogo na itha docia kwa cianyona recio ikajoria nayora magera imeitende ate nigeriganirwa gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega umanoi wa Ngai ũririkanĩte rĩrĩa gĩgacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku andũ waroria ũthiũ na kũngĩ wagwaria na tuĩka inarĩ ndikariganĩrwo wanirikanĩire kuga nĩ wega imanoi wa Ngai ũririkanĩte rĩrĩa gĩgacoka kuga nĩ wega
Otoka Adikadeya Kuwanera Immanueli Wagai Adikadeya Nikioni Dasoka Kuwanera Kajaro Yakoike Yakoike Ateke Tarema Kanaina Latanina Natire Daloga Nere Komada Nade Bajira Okarita
Yesu. Unafanya nini maisha yako? Unafanya nini maisha yako? Unafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yako.
twakira mbere yaku Ngai ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe, mbere andũ matagĩrĩire mbere yaku, ona rĩu tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti tondũ wa kwagĩrĩra, no nĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku na wendo mũingĩ ũrĩa wendete andũ aku naguo, nĩkĩo watũcokanĩrĩria haha nĩgetha tũkwĩre marĩa twĩ namo, nĩgetha twĩrire mehia na mahĩtia na ũru wothe ũngĩkorwo ũtonyete ngoro-inĩ citũ, nĩgetha watũrekera Mwathani wĩtĩkĩre kuoya igongona rĩrĩ ritũ ona rĩtagĩrĩire. We nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩwe mwene hinya wothe, nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe kĩhoti ya maũndũ mothe, nĩwe Ngai ndũire, na gũtikagĩa na gũtirĩ na gũtihĩndĩ gũkanĩka ũngĩ tiga we. Nĩkĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩtwarĩtĩĩa, nĩtwarĩambararia, nĩtũiga nĩwagĩrĩire. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtuĩtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ gatagatĩ-inĩ kwĩna aingĩ matũtigĩte, matũũra-inĩ na bũrũri-inĩ kwĩna angĩ me nduma-inĩ, no ithuĩ watwarĩra na ũtheri waku, watuonekanĩra na ũhoro wa muoyo, watuonekanĩra na hinya wa mwĩrĩ, nĩkĩo nĩtũrakũgatha na tũgagũcokeria ngatho. Tuoka tũnyihĩte mũno tũkwĩre ũtũrekere mehia na mahĩtia, kũigua na kuona, gũtarania, gwĩcũrania, kuona mahinda. Ngai ithe witũ wa igũrũ maya mothe nĩtwĩgĩragĩrĩra marakara maku na tũgatũma tũiguĩre ũru. Tũkirĩre Ngai Baba nĩtwagũthaitha ma, nĩgetha rĩu ũtuoe ngoro moko-inĩ maku, ũtũtuge na ũtugi waku wa igũrũ, kĩigua kiugo gĩaku kĩone handũ ngoro-inĩ, kĩigua mũgambo waku tuone handũ mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha ũtũre ũtũtongoragia, ũtũtugaga, ũtũrathimaga, riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩa makinya maitũ, mawĩra-inĩ maitũ, guothe ũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega. Tũrakũgatha na tũgagũkumia na tũkoiga nĩwagĩrĩire. Tũkaririkana acio twĩtanĩtio nao na kũu matũũra-inĩ, amwe me hatĩka-inĩ ya ruo rwa ngoro, amwe me hatĩka-inĩ ya ruo rwa mwĩrĩ, amwe me hatĩka-inĩ ya metanga. Maya mothe nĩ ũramona tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, nĩkĩo twakũnengera acio mehereirwo nĩ endwa ao, wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro ciao na gũciĩkĩra hinya mwerũ, wĩtĩkĩre kũmarĩria na kiugo gĩaku kĩ muoyo, tondũ ona ithuĩ tũrĩ o thutha nokuo tũrorete. Twĩke wega Ngai, twĩke wega Ngai na ũtũrathime. Nĩtwagũthaitha ma twĩnyihĩtie, nĩmaririkane o meke wega na ũmomĩrĩrie.
ihinda rĩrĩ rĩa kĩhuhũkanio gĩkĩ o nginya rĩrĩkinya mũthia kũgĩe na thayũ. Twagoca na twakumia rĩtwa rĩaku tũgĩgũthaitha. O kũu mĩciĩ-inĩ twĩna ciana, o kũu mĩciĩ-inĩ kwĩna athuri, kwĩna atumia, kwĩna anake na airĩtu, kwĩna hatĩka nyingĩ mũno gĩtagatĩ-inĩ kĩa mũtũrĩre. Nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩyo, hana tarĩ kĩrĩma gĩtangĩambatĩka, no Mwathani woka, twagwĩta nĩ ũkaga, twagũkaĩra nĩ ũtũiguaga, twakũhoya nĩ ũtũheaga, twakũmatha nĩ tũkuonaga. Ũka rĩu Mwathani nĩ tũkũbataire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩgetha ũthiĩ ũgĩkaga maũndũ merũ na ma ũtugi. Tũrathime Ngai, tũgarũrĩre ciana ici citahĩtwo nĩ ũcio mũũru, tũgarũrĩre athuri na atumia, tũgarũrĩre anake na airĩtu, nĩgetha maũndũ-inĩ mothe we ũgocagwo na ũkumio. Igongona ciothe irũgamĩtio cia ngoma nĩ twaiharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha we wĩonere mweke wa kwĩgocithia, na tondũ ũkaga ũkĩũragia nũ ũrenda gũtungatwo, twagũthaitha nĩ tũgwĩtĩte nĩgetha ũtungatĩre bamĩrĩ citũ, nĩgetha cigĩe na thayũ, na igĩe na hinya, na igĩe na mũtũrĩre mwerũ. Arĩa magĩte riumagarĩro ũmahe, arĩa mena riumagarĩro na mĩhuko yao ĩgatũrangwo nĩ ngoma, Mwathani twagũthaitha ũtũtumĩre, nĩgetha kĩrĩa mona gĩkanyita moko, gĩkagĩa na kĩrathimo, na gĩgatuĩka gĩa gũthondeka mĩtũrĩre yao. Tũrathime Ngai nĩ twagũthaitha ma. Nĩ twakũhoya Mwathani nĩ ũndũ ona kũu barabara kwĩna cikaro ingĩ itarĩ na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, imwe irarehe gĩkuũ, ingĩ ikarehe mathĩna. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhonokeria kũu mabarabara-inĩ, ũrĩkĩre kĩrathimo, ituĩkanĩrio rĩa barabara, mũtwarĩre wa ngari na bikibiki na maũndũ marĩa mangĩ ona gũthiĩ na magũrũ, ũtũhonokie kuma kũrĩ ikuũ cia naihenya. Nĩ twagũthaitha na twakũhoya ũtwamũrĩre barabara ĩno, nĩgetha ĩtuĩke ya kĩrathimo. Ũratũheire ũguo tũhũ, tũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrutĩte no gũtwenda, nĩkĩo reke ĩtuĩke ya kĩrathimo. Nĩ twagũthaitha ma. Nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa kũu matuka-inĩ, ona nyũmba imwe nĩ cia gĩkuũ, Mwathani ciamũre, ũcigarũre ituĩke cia ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na no tũrĩgocaga na tũgakumia rĩtwa rĩaku. Tuona mawĩko marĩa ũtwĩkĩire, gũtigatuĩke nĩkuo rĩũrĩro, gũtigatuĩke nĩkĩo gĩthima gĩa gĩkuũ, no tũrenda gĩthima kĩa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtuĩke wega Ngai, nĩ twagũthaitha ma. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na ngoro kwĩna kĩrĩro kĩingĩ Ngai, we no ũrona ũthamaki ũyũ watũheire, na nĩwe kĩambĩrĩria, nĩwe gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, na nĩwe ugaga atĩ nĩwe woyaga, na nowe ũgũithagia, nĩwe ũtihagia, na nowe ũcokaga kuoha. Ngai, kũrĩa tũtihĩtio, kũrĩa twĩna irema, ĩtĩkĩra gũka rĩu nĩgetha ũtuohere irema ici, ĩtĩkĩra gũtũhandĩra ũthamaki ũrĩa wa ma na wa kĩhoto, nĩgetha we ũtũũre ũgocagwo. Ciana imwe nĩ ciũrĩte, itikũmenyeka kũrĩa irĩ, ĩtĩkĩra gũka Ngai ũciguũrie kũrĩa irĩ, tondũ we wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Na arĩa mararuta wĩra ũcio, Ngai ũgarũre ngoro ciao, nĩgetha macoke kwĩmenya, na mamenye kĩrĩa gĩatũmire ũmahe wĩra ũcio. Ti wa kũnina, ti wa kũnũha, warĩ wa gũtirĩrĩra bũrũri. Gĩũke Ngai, nĩgetha ũtuĩke wega na ũtũrathime. Twahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku ũyũ wegũrĩire na thakame, ĩtĩkĩra kũwamũra na kũũtheria, kũririkana arĩa maraũtungata kuma Archbishop, Bishop, na arĩa othe me rungu rwao, atungatĩri, macidikoni othe, area deans othe, na marerida na makapteni, ũthiĩ ũkĩmekaga wega. Ona ithuĩ ta Kristiano, ũthiĩ ũgĩtũhumbaga na riri waku, nĩgetha wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũbataranĩtie Ngai, we ũkoneka, ithuĩ tũkagwo. Kwĩna wĩra ũcio wĩ gũkũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtungatĩra ndungata yaku, nĩgetha rĩu ĩtũtongoretie Ngai, kĩoneki gĩaku kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩkagĩa na kĩhoto na ihinda rĩa kwambĩrĩria, nĩgetha we Ngai ũgocagwo na ũkumagio. Gĩtuĩke wega Ngai, na ũtũrathime, ũrathime ona mũciĩ wake, andũ ake mekũraya na megũkuhĩ, ona ũkĩmarathima, ona ithuĩ ndũgatũhĩtũke ona ndungata ici ingĩ, ũtuĩke wega ithuothe. Nĩ twagũthaitha na twakwĩnyihĩria Ngai, na tondũ nĩũĩ mothe marĩa twagĩrĩire nĩ gũkwĩra, mamwe tũtikũhota gũkwĩra, mamwe nĩ moragĩra. Ngai, ĩtĩkĩra gũtũheanĩria hamwe na marĩa tũtanakwĩra. Gĩtũrathime rĩu na ũtuĩke wega.
kĩgongona gĩaku kĩamũre rĩu ũgĩtherie na wĩra wĩ mbere wa kũrehe dedication ya maũndũ marĩa twĩkaga. Ngai onaguo tũrathimĩre kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ twagweterera, nĩ twakwĩhoka twĩke wega, kĩgongona kĩrathime kĩgocithie rĩu. Mwathani nĩ twagũthaitha wanyiha na tweneana harĩwe, tũmenyete nĩ waigua na marĩa tũtanakwĩrwo tũheanĩrie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Eyoire gĩkeno nĩ kũme tũhe na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, ona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Twasema asanti, twasema asanti Baba, twasema asanti ewe Mungu wangu. Mwako nĩ tũgwĩta our secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Mũthenya kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa ĩrĩ tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kwĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha. Ona arĩa maratũrũmĩrĩra online, mũigue mwĩ welcome. Ũmũthĩ nĩ dedication Sunday, koguo mũtungatĩri nĩ egũtwĩra harĩa ũhoro ũcio gwĩkĩkĩra, na noguo athuri a kanitha arĩa marathurirwo megũkorwo makĩingĩrio wĩra-inĩ wa Ngai. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ ngwatanĩro theru ĩrĩa ĩgakorwo service-inĩ cierĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha project. Agri service maheanire 8,740, Kikuyu service 9,760, ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,500. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Jacinta Njung'e, na nĩ tũracokia ngatho tũthiĩ na mbere tũkĩoyagĩra wĩra ũcio wa Mũchatha nĩguo Ngai aheane rĩndĩ rĩa gũkorwo kĩanjĩrĩria. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa irathi cia andũ arĩa mekwenda kũbatithio na arĩa mekwenda kũigĩrĩrwo moko, no ũrathiĩ na mbere na ũkahingwo mũthenya wa Kiumia. Mũndũ ũngĩkorwo ena mwana kana ũkĩenda kũbatithio kana kũigĩrĩrwo moko, no one evangelist. Kuma kũrĩ Mothers Union
fellowship igakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ kũrĩ na atumia arĩa mangĩenda gũkorwo makĩamũrwo nĩ marerwo meyandĩkithie na Mothers Union Committee. Nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ me kũrĩa Mathamasi Home na kuma mweri 10 na mweri 13 nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ a magego, na kuma hĩndĩ ĩyo mweri 10 na mweri 10 kinya mweri 13 no gũgakorwo na ndagĩtarĩ a gynecologist arĩa maroraga mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna atumia aingĩ. Cell group nacio ihana toũ: Macedonia magacemania kwa Agnes Mwaura kana wa Mwaura Jumaine thaa 10. Judea magacemania kwa Jacinta Njung'e Jumaine thaa 10. Nazareth magathiĩ kwa Walter Washaga kana Munywa Maĩ thaa 10. Gariri magathiĩ kwa Francis Mutungi Jumaine thaa 10. Bethlehem magathiĩ kwa Aileen Ngugi wa Kĩrũrĩ Jumaine thaa 10. Na Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service harĩa Kawanja-inĩ. Imenyithia cia ikuũ: famĩlĩ ya komiti ya Macakaya nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Peter Gathiga Njĩhia, ndereba wa Kĩwariru Sacco, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa gatatũ. Andũ maracemania kwa Mama Kamau kana wa Onyango hakuhĩ na Kĩhara Secondary School. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya. Famĩlĩ ya James Kang'ethe Ng'endo kana Bairũ nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ harĩa ha Jackson Ngũyĩ hakuhĩ na St. Tito Church Orthodox, na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Na mũthuri ũyũ James Kang'ethe Ng'endo tũrerwo ahikĩtie mũirĩtu ũgwĩtwo Agnes Wangarĩ wa Mwaura wa biũ. Ndĩna marũa ma Rachel Wanjirũ Njung'e. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you. Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ. God bless you. Jacinta Njung'e ũka nĩgetha woe ihiga. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 makorwo makĩharĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndagwo Jacinta Njung'e kana Mama Mose, makĩria ũguo ngenda Jesu Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩngenaga tondũ kuma rĩrĩa ahonokirie anaruta nditi-inĩ nyingĩ. Niĩ ndakenio nĩ ithomo rĩa ũmũthĩ tondũ rĩkoragwo rĩaragia ngoro yakwa o mũthenya atĩ stand still na nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai anahotanĩra, na nĩkĩo nũgamĩte haha. Rĩrĩa twĩ mĩciĩ itũ na rĩrĩa twakaga kanyũmba kanini mũno twambaga gwaka na wĩtĩkio, ũkamĩbanga na ũkamĩcora na meciria, tũgacoka ũkebanga ũrĩa ũkamĩaka kahora kahora na ũgacoka ũka-implement ũndũ ũcio na ũkarĩka. Ngetĩkia twĩ hamwe na inyuĩ ndĩ St. Mark mĩaka 34 ũguo ndĩ wĩtĩkio-inĩ hamwe na inyuĩ atĩ nĩ twanjirie gwaka mũcatha na wĩtĩkio na tũgĩcoka tũkĩenja foundation. Nĩ njũĩ foundation mahiga mayo me goro mũno na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte mũno. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda mũke tuongerere kothi ĩngĩ nayo nĩgetha twarĩkĩrĩria na tũthaithe Ngai atĩ kĩhingũrwo ithuothe tũgakorwo ho tũkahingũre. Kwaya itũ rwĩmbo ruma meciria makwa nĩ mwarũia gĩbungo kĩmwe no ndĩrenda mũndeithie kũgoca Ngai naruo kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ yakwa na nĩ ndĩrwendete mũno. Gĩũkei mũndehere ihiga na nĩ ndaikia rĩakwa. Ninagene Mwathani rwĩmbo twĩgai kuma
ithimo-inĩ Ngai no mũndũ harĩa aruta icoke maita 60, 70, 100 by 100. Ngai wa muoyo mũrathi. Tumuhurire ruhi rwega. Jacinta, God bless you. Onawe Ngai agwĩke wega. Rĩu arĩa mekwenda kũgoca Ngai na icunjĩ ciao cia 10 na ngatho ingĩ itiganĩte, mweke ũyũ nĩ mwega. Kwaya rwĩmbo. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, thire ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gũcindagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgũcindagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgũcindagie we mwathi wakwa. Rekei tũhoe. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩwe watũmbire na mũhianĩre waku, no twathaga na maandĩko maku Ngai tũrũmagĩrĩre ũrĩa ũtwĩrĩte. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtwathĩte, indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku, na nĩwe ũtũrathimaga na rĩguo, o toguo tũhete riũa na rĩrĩa hĩndĩ ya mbura yakinya. Na rĩu ndungata ciaku Ngai mwene hinya wothe aya mathĩkĩra kiugo gĩaku, kĩrĩa ugaga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Maandĩko maku marĩa maugĩte kĩrĩa watũhe gĩcunjĩ gĩa 10 tũgagũcokagĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku, nawe Ngai ithe witũ ũgitagĩre maciaro ma mawĩra maitũ. Arĩa mena biacara ũrathime biacara yao na ũmĩmenyerere. Arĩa mandĩkĩtwo Ngai ũmamenyagĩrĩre kũu mandĩkĩtwo Ngai na hinya waku. Ngai ithe witũ tũgacoka ũgatwĩra Baba, tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ irathimo ciurage ta mbura. Ithe witũ ũrotuĩka wa gwĩka ũguo kwĩ ũmwe witũ na ndungata ici ciaku. Nakĩo kĩrĩa matigia gĩa 90 Mwathani-rĩ, kĩrotuma gĩa gũtũma mahingie mabataro mao Ngai, na magocithagie rĩĩtwa rĩaku nao wĩhana tarĩ ũira. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Kwenda nyumbore nĩndaheirwo, kumbũra nake nĩndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na nĩngoigoria ciana hũthĩrwo. Ndeithia ngũgũcindagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgũcindagie we mwathi wakwa. Mwathani arogocwo. Ũrĩa twamenyithirio mũthenya wa Sunday na ũrĩa twaririkanio na notices. Ũmũthĩ nĩ induction service ya arĩa mathurirwo marĩ athuri a kanitha, na at the same time nĩ rededication ya ithuĩ a Kristiano, na kũndũ ũcio tũgĩikare twĩharĩirie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Area Dean Grace. Koguo tũkũrũgama tũine rwĩmbo namba 72, Ngai wakwa nĩ ngega mũno, na no ruo tũkũrehe na ruo mĩhothi itũ, nĩgetha ũtungata ũcio ũngĩ ũrĩrũmĩrĩra twarĩkia kũigua kiugo. Ngai tũrũgame, kwaya mũtũtongorie rwĩmbo namba 72 iria ngũrũ nĩ 58. Oh
ngoro citũ baba nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩ mũnene. Ũnene, hinya, ũhoti ciothe i moko-inĩ maku. Thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ nĩgetha tũgomane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku, twanĩrĩre tuge wĩ mũnene. Mahinda maya Mwathani tũkwenda kũigua kiugo gĩaku, aria na ithuĩ. Ngai ũreke ngoro citũ ciume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ikũiguĩte, nĩgetha ũtũgarũre nĩ ũndũ wa tha ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe? Okorwo nĩ ũranjigua ngeithia ici cia Hurusero, Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nocio nĩguo mũhianĩre wake. Ndĩna thayũ, nĩngenetio nĩ Mwathani, na nĩanjikarĩtie ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩndĩramũcokeria ngatho. Rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega ũrĩa Mwathani atũhe, getha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na toguo kwerwo ũkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ maigano na tũgwĩka thutha wa ũũ, na nokĩo gĩtũmire tũcererwo service-inĩ ya Gĩthũngũ, tondũ mawĩra macio mothe no mangĩrutirwo, tũtonyie athuri wĩra-inĩ, tũcoke na ithuĩ twĩtonyie wĩra-inĩ hamwe nao, na kwoguo ũhoro ũcio nĩkĩo ũgĩthire ũguo, na nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ egũtũteithia ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Na theme itũ ũrĩa tũramĩthoma, tondũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wayo na ndĩmĩnyitithanie na ya February, nĩ ũhoro wa ĩra Isiraeli mathiĩ na mbere, ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Na gũthiĩ nĩ gũthiĩ, ti gwĩka atĩa? Ti gũcoka na thutha, twĩiga nĩ gũthiĩ, go is to go. Tondũ guo nĩguo Mwathani endete. Na tũgĩciria ũhoro wa gũthiĩ na mbere, ingĩenda twĩambĩrĩrie kwĩũria kĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere? Ũria ũcio ũngĩ, ũremagwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩkĩ? Korwo nĩ kĩrathi tuma na mahinda maingĩ, nĩ ingĩera andũ moe guoko mũndũ anjĩre, tondũ reasons nĩ nyingĩ iria itũmaga andũ maremwo nĩ gwĩka atĩa? Andũ maremwo nĩ gũthiĩ na mbere. No ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ hihi marĩa matũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ guoya. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya a Isiraeli mambĩrĩirie rũgendo, kiugo kĩa Ngai arĩa megũthikagĩrĩria wega, he handũ gĩthomire ũkĩiga, nao a Isiraeli magĩthiĩ matarĩ na guoya. Nĩguo no mathiĩ matarĩ na guoya, na moimagara magĩthiĩ matarĩ na guoya-rĩ, magĩkinya handũ makĩona andũ a Misiri mamoimĩte thutha, na makĩona iria rĩrĩa itune rĩ mbere yao, makĩnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya. Makiuma nĩ moĩ atĩ nĩ megũthiĩ na makinye kũrĩa Ngai arenda makinye. No nĩ mũkuona andũ aya marĩrĩte na magathaitha Ngai, no macokire kwĩra Musa, na we nĩ twakwĩrĩte ũhoro wa gũtũruta Misiri, tigana naguo. Guoya nĩ ũtũmaga rĩmwe na rĩmwe tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ mũndũ oigaga thiĩ kana ndige, thiĩ kana ndige. Rĩrĩ rĩngĩ gũkagĩa ũndũ ũmwe gũkwĩra wathiĩ ndũtoria kwoguo tiga, na andũ amwe manatigĩra kũraihu mũno mũno nĩ ũndũ wa guoya, na manorwo nĩ hinya mũno tondũ wa guoya ta ũrĩa wanyitire andũ a Isiraeli. Korwo guoya no twage kũũhe handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, Ngai angĩtũteithia tondũ tũrĩ andũ na nĩ tũnyitagwo nĩ guoya, Ngai atwehererie guoya, nĩgetha tũtige kuona a Misiri na tũtige kuona iria rĩrĩa itune, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũkĩrĩte iria rĩrĩa itune, na nĩ kũrĩ na Ngai wĩna hinya kũrĩ a Misiri. Ngai nowe werire andũ a Isiraeli atĩ a Misiri amũrona thutha wanyu mũtigacoka kũmona rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ atuĩte itua rĩa kũdeal nao. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtũhinyagĩrĩria mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga wĩtĩkio, kana kũgĩa na kawĩtĩkio kanini. Tugaga wĩtĩkio nĩ ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ marĩa tũtarĩ tũrona, na gwĩtaga maũndũ marĩa meho ta matarĩ ho. Na gwakorwo nĩ kũrĩ ũndũ wĩ hinya mũno mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia, na nĩ ũtũgiaga mũno kũnyihĩrwo nĩ wĩtĩkio, na nginya tũkagĩa na nganja.
na riria tweciragia uhoro wa witikio na nganja ingĩenda twecirie uhoro wa mundu wetagwo Petro thiini wa injiri ya Mathayo mũrango wa 14 kwambĩrĩria mũhari wa 27-25 tuthomaga rũgano rwa ũrĩa Jesu athiagĩra maaĩ igũrũ na mũrutwo ũmwe wetagwo Petro. Petro arĩ magerio maingĩ mũno, arĩ mũrata mũnene mũno wa Mwathani, no nĩ andũ arĩa marĩ haha ũguo haingĩ mũno mamenyaga mũno maũndũ maingĩ, no nĩ arĩ na wega wake, no nĩ endete mũno kũiganana na Mwathani, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa onire Mwathani agerete igũrũ rĩa maaĩ akĩmwĩra akorwo nĩwe Mwathani ona niĩ njĩra njũke. Nake Jesu akĩmwĩra ũka ũndũ kahũthũ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Petro ambĩrĩirie gũthiĩ rũgendo, akinya maaĩ igũrũ, Saitani ndarĩririkana mũndũ, akĩmenya we nĩ niĩ nawe. Thĩinĩ wa iria, andũ arĩa manathiĩ iria-inĩ, arĩa mathiaga tondũ nĩ ngĩũĩ nĩ mũthiaga Mombatha, nĩ muonaga ũrĩa rũhuho rũkaga iria-inĩ gũkagĩa makũmbĩ, na makũmbĩ macio, na niĩ nĩ ndĩ guoya mũno wa kũingĩra gatarũ kaba kwaria ma, wĩroragĩra ũrĩa gatarũ karaikio nĩ makũmbĩ, ũka-imagine ũrĩa gatarũ kau kangĩ capsize. No na andũ aingĩ arĩa managwa iria-inĩ, amwe makĩgwaga nĩ gatarũ kwa overload, tondũ andũ acio mahaicaga gatarũ nĩ arĩa makoragwo moimĩte gũkũ, arĩa mahaicaga matatũ njiũru ũrenda kũingĩra wĩ wa gatano, no mathiaga Mombatha. Koguo mendaga kũingĩra gatarũ ka andũ 20 maingĩre marĩ kĩ? Marĩ 40. Koguo gatarũ gakaga balance ya gũikara maaĩ igũrũ gageka atĩa? No wega kũmenyera kawa gũtiye gũtinda ũkĩhatĩkaga andũ arĩngĩ matatũ-inĩ mũgĩtagia gacoca. Njigua mũkiuga atĩ kana matatũ ĩna gacoca, mũnengerwo gacoca. Gacoca nĩ mũkoĩ? Ndaigua nĩ mũĩ, koguo nĩ mwĩtagia coca. Rĩu andũ acio mathiaga Mombatha no arĩa mathiaga na kĩ? Na matatũ metagia coca. Na makũmbĩ rĩmwe ona andũ arĩa athambĩri mũno mona makũmbĩ mambĩrĩria gũka nĩ kũra moraga iria-inĩ, tondũ ikũmbĩ rĩu no ũrĩ kũgũthe ona mũthambĩri rĩ kũgarũrũkanie ũremwo nĩ gwĩtiria ũritũ wa maaĩ. Na hĩndĩ ĩno Petro arĩ iria-inĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wekĩkire. Kwagĩire rũhuho rũnene, gũkĩgĩa na makũmbĩ manene. Petro akĩmenya rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndeka atĩa? Nĩ hĩndĩ ndathira. Torio ũcio ũngĩ atĩrĩ nĩ ikũmbĩ rĩrĩkũ rĩrĩ kũinainĩtio ũguo? Tondũ ikũmbĩ makũmbĩ nĩ maingĩ na maaĩ no mareka atĩa? No marahũrana. Petro akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo nganja, akĩaga kuona Mwathani ũrĩa wamwĩtĩte, akĩambĩrĩria kuona makũmbĩ. Na ithuĩ tũremagwo nĩ gũthiĩ tondũ twagaga kuona Mwathani, tũkambĩrĩria kuona huho na makũmbĩ. Na mũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina akiuga, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ rũgamaga, huho na makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko. Warĩkia kũina ũguo ũgacoka ũkambĩrĩria kũhorokera, tondũ nĩwona makũmbĩ nĩ mekire atĩa? Nĩ mehire. Na Petro ũndũ ũmwe wake mwega nĩ atĩ rĩrĩa onire nĩ gwathũka, ndoigire ngũkwĩra haha makũmbĩ-inĩ, augire Mwathani rĩu nyita. Agĩtambũrũkia guoko nake Mwathani agĩka atĩa? Akĩmũtambũrũkĩria guoko. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, atambũrũkĩrio guoko nĩ ahotire gwĩka atĩa? Nĩ ahotire gũthiĩ. Na ithuĩ rekei tũtige kũinairio nĩ makũmbĩ, tũkwĩre makũmbĩ-inĩ na huho-inĩ, tambũrũkia guoko. Wona wakaya ũkiuge mũtindu, rĩrĩ rĩngĩ ũke wĩke atĩa? Rĩrĩ rĩngĩ ũke ũhonokio, tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Jesu agĩteithia Petro kũthiĩ maaĩ-inĩ na akiumĩrĩra maaĩ-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ na rũgendo rwao rũgĩthiĩ na mbere. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ maaĩ marĩkũ macio makũhatĩkĩte mũno? Maaĩ nĩ mega mũno, no gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkuo kĩa naihenya ta maaĩ. Niĩ ndĩmendaga makĩra reke tumanwo. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mendete kĩ? Marĩa maingĩ, na maaĩ macio nĩ marĩ na ũgwati. Koguo na ithuĩ tũmenye kũrĩ ona makũmbĩ na kwĩna maaĩ, no nĩ kũrĩ Ngai ũkĩrĩte maaĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũkĩrĩte makũmbĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ tũthomaga rũgano rwake watuire itua rĩa kwaga kũhotwo nĩ nganja, tũmũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 10, rũgano rwa mũndũ ũrĩa etagwo mũtumumu ũrĩa wetagwo Baritimayo. Ũcio ndegĩire na nganja
tondu nganja cirehagwo nĩ inegene rĩa andũ angĩ rĩmwe, inegene rĩa andũ angĩ kuma corners citiganĩte, inegene iria irakwĩra ona ithuĩ twarĩ kuo na nĩ twaremirwo, iria irakwĩra ona wĩra ũndũ arutĩka thikũ ici, iria irakwĩra ona tiga kũrĩma mũgũnda, nĩ mwĩgwĩ kĩmera andũ mareretwo matikahande mbura ndĩkura nĩguo. Na arĩa maiguire mũgambo ũcio matiagethire kĩndũ, no arĩa moigire igũrũ nĩrĩo rĩathanaga magĩthiĩ makĩhanda makĩaga gũthikĩrĩria andũ a meteorological na ndirĩ na ũru nao, acio nĩ andũ arĩa mekire atĩa? Nĩ andũ arĩa marĩire. Kwĩ inegene rĩingĩ rĩũkaga mũtũrĩre-inĩ rĩkagiria tũhote gũthiĩ na mbere, inegene rĩa gũkũgucia na thutha. Nĩ kũrĩ na iria twĩtaga rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ the 7 or 9 steps of stagnation. Gũtingĩhotekeka kwanekwo nĩ andũ angĩ, anga ciathire, tũgatarĩrio arimũ nĩo matũrutaga icio, na mũndũ ona atarĩ arambĩrĩria agatĩra, tondũ nĩ igua inegene rĩka atĩa rĩaima na kũndũ kũngĩ, ta mũũria atĩrĩrĩ nĩ inegene rĩrĩkũ rĩkũhatĩrĩirie? Inegene rĩkuo na nĩrĩo rĩgirĩtie andũ aingĩ meke atĩa? Mathiĩ na mbere. No tarora rũgano rwa mũndũ wetagwo mũtumumu Baritimayo. Baritimayo hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesu nĩ arahĩtũka, na ti Jesu arĩ ona, tondũ arĩ kĩ? Arĩ mũtumumu. No ũndũ ũmwe mwega wake nĩ atĩ nĩ arĩ na matũ, na matũ make nĩ maiguaga. Rĩrĩa aiguire atĩ Jesu ũcio honanagia nĩwe ũroka kũhĩtũka, akĩmenya rĩu ndikira, nĩ kwanĩrĩra ngwĩka atĩa? Nĩ kwanĩrĩra ngwanĩrĩra. Na kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ũrĩa athiaga akĩanagĩrĩra, na andũ noguo mathiaga makĩmũkiragia, nĩ njũa mwena ma mũrumaga we ona ndũrĩ mũtugo, nĩkĩ ũrĩtinda wanĩrĩire Jesu ko taramenya Jesu no mũtumumu ũyũ ndaiguire inegene rĩrĩa mamwĩraga akire. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka inegene rĩu rĩothe Jesu nĩ akũranire mũgambo wa Baritimayo. Bwana asifiwe. Gatagatĩ-inĩ ka inegene Jesu nĩ arakũrana mũgambo waku, tondũ nĩ gwĩtana ũreka atĩa? We ti inegene ũrahũra, nĩ gwĩtana ũretana, na Jesu nĩ araigua mũgambo waku na nĩ arakũrana mũgambo waku. Akũrana mũgambo rĩ, ndamerire thiĩ mũmwĩre akire, amerire mwĩrei. Okay, move on. Mũndũ wetagwo mũtumumu wetagwo Baritimayo agĩũkĩra ateng'erete ngũcia nĩ hũra arũmagĩrĩra inegene rĩrĩa aiguaga tondũ ndakĩonaga, no Jesu agĩathana akiuga mwĩrei. Okay, nĩ kũrĩ na hinya wa gũtua matua ma gũthiĩ na mbere, tondũ rĩrĩa twatua matua ma gũthiĩ na mbere, korwo Baritimayo nĩ akirire nĩ inegene rĩa andũ, angĩatigirwo na thĩna wake. Na ithuĩ tũiguĩte inegene rĩa andũ tũgatigwo na thĩna witũ o hĩndĩ ĩrĩa Mwathani egũkĩte gwĩka atĩa? Rĩrĩa Mwathani egũkĩte gũtũcerera, rĩrĩa Mwathani egũkĩte gũtwĩka wega, inegene rĩa andũ rĩkagiria wone Mwathani. Maũndũ matatũ: inegene na nganja na guoya cianagiria tũthiĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kuga kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Na tondũ Gĩkũyũ mũno, no ndaiguĩte Gĩkũyũ thimo ĩmwe ya Gĩkũyũ, ndiĩ kana nĩ thimo kana nĩ kĩ, yugaga atĩ guoya ũtũragia kĩ? Ũkĩa mũciĩ. Rĩu ũkĩa ũcio wĩna guo wa ngoro, reke ume thĩinĩ waguo, wehere guoya-inĩ nĩgetha ũtige gũtuĩka o mũndũ mũkĩa. Na ndĩreciragia ũhoro wa gũthiĩ na mbere, ndĩranyitithanagia ciugo ici na theme ĩno tũrathoma ya the game changer. Game changer twathomaga rũgano rũu Sunday ruthu wa mbere, na ũmũthĩ kwĩna ithomo rĩ ruthu wa kerĩ. Na rũgano rũrũ rwa mũtumia ũyũ wetagwo Ruthu ndĩrarũtaũkwo na njĩra ĩngĩ nene ya mũndũ watuire matua ma gũthiĩ na mbere na ti gũcoka na thutha. Bwana asifiwe. Tondũ Ruthu tũthomaga tũkarwo arĩ wa bũrũri wa kĩ? Wa Moabi. Koguo ndarĩ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, na ona hĩndĩ ĩrĩa ahikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ wa mũhĩrĩga wake, rĩrĩa mũthuri we akuire na andũ a mũhĩrĩga ũcio magĩkua arũme arĩa makĩrĩ kuo, gũgĩtigara Naomi eiki, mũtumia ũyũ gũkorwo atarĩ na mũthuri gĩtiatuĩkire kĩgiria gĩake gĩa gũthiĩ na mbere athiĩ na Naomi. Nĩ mũrona wĩtĩkio mũnene ũguo? Nĩ wona mũndũ ũtuĩte matua ma goro ũguo? Na nĩkĩo eraga Naomi, kũrĩa ũgathiĩ kuo ngathiĩ, kũrĩa ũgatũũra kuo ngatũũra, andũ anyu kũrĩa ũgakuĩra na kũu no kuo ngeka atĩa? No kuo ngathikwo. Agĩtua itua rĩa gũthiĩ na mbere.
na mutikariganirwo ne hetwo option ni Naomi ya gucoka kuri andu awa kahikia tondu anagetigwo na mwana na ndari kindu atigirwo na Naomi gutire ihe ingi atigite Bethlehem Juda ati ni eguthie kuhikio nicio no agitua itua ria guthie na mbere na riria tuire itua ria guthie na mbere kiugo kai Ngai gigatwira thiini wa Ruthu ucio wa keri riria athire na agitua matua ma guthie gutuika mundu wa mugunda Ngai akimutongoria akimutwara o kuri amenyete ati kou nikuo endaga kumurathimira aha turi tiho ithue twambitie riu marurumitiganai namo makiumagarania na agithie na Ngai akimutwara kuri amenyete nikuo gwika atia tondu ni onete witikio no horo wa Ruthu ugithiuruka muno kairitu gaka gathako ukaracokire na mutumia uyu wetagwo Naomi kairitu kega gethi kairitu gathaka kangiendeka ngwiraga andu agithomo gia githungu atiriri korwo ni matuko maya turi andu mangiahurire Ruthu na mahiga Naomi na mahiga tondu ni arahikirie ki kana tiguo andu mangiuga mangiroigire ni arahikirie kairitu toria airitu marahikio ni airitu aria angi no ria arume marahikio ni arume aria angi na waganu ni munene o ati ona cia kuru no maranyarira turia tunini na andu mangioigite mutumia uyu wetagwo Naomi arutire andu aitu guku agithie kumoragira kuria kwa Moabi agicoka agiuka na mitugo ya Moabi ya kuhikia atumia handu ha kuhikia mundurume no Ngai ni mwihokeku tondu undu ucio ndwagikikire hindi iyo na maikarania nake Ngai agituma Naomi Ruthu ni undu wa gutua matua ona mundu uratua matua ma guthi na mbere riu ningi ni atua gutua itua ringi ria guthie kurimagia ndeguikara hau matigakue ni ngaragu Ngai akimutongoria na agikora ari o mugunda-ini wa mundu wetagwo Boazu na akigia na favor maitho-ini ma Boazu na ni undu wa gutua matua ma guthie na mbere ri Boazu amuona akimwenda wendo uria wetagwo wendo wa Mwathani na agituika wa kumumenyerera na kumutetera tondu mugunda wa Boazu ari na arume ingi muno ri akira arume aria mari kuo undu umwe ndoiga muiritu uyu ndakanahutio ni mundu tondu akiri wa kwendeka no utangiamwendire no akiruta watho ndakanahutio ni mundu na ndakanaririo ni mundu na agicoka hindi iyo ni undu ni atua matua ma guthi na mbere hokete Ngai akirwo mutumia uyu anyuage mai maria inyu mutahite no we ndagataha agicoka akirwo mutumia uyu aingira mugunda ahuragirire njiguaga ni kuria njugire ndire ndatua kahua no njigua kahua ni kahuragirirwo mundu agathie na mbere ukavora reke njuge kiugo kuvora tondu ni kiuikaine muno akavoraga raini cia andu aria angi kahua karia gekuetea karia keru we mundu avoraga karia keru nigetha waiyurie ndo yaku naki na ihenya nake ucio ungi uria raini yake yakihuririrwo o uria arathi na mbere athiago o akihinjagirwo tondu ni avorirwo no Boazu na mugundani wake agitikiria kairitu kavorage na akiuga tigagirio iteya iria njega tondu wa gutua itua ria gwika atia ria guthie na mbere Mwathani arogocwo na thaa cia ranji cia kinyari kairitu ni karehwo metha-ini kairitu no karambarara ni undu wa gutua itua ria guthie na mbere gakiria nginya gakiigania na iria ingi gagikua gakigira na favor Boazu akiuga atiriri riu ni ndagwitikiria uikarage na iritu yakwa a wira ni aheo nyumba muikarage na iritu yakwa nyumba a wira uriage guku unyuage guku no komage guku nginya riria magetha magathira Bwana asifiwe no Ruthu yari ngurino iria njugi ikimenya ndikuganiire uhoro na nyaciarawe ikimenya na ndaheo privilege ya guikara guku ndikara koguo akioya hwaini watuka agithi githii-ini kia ngano agithia ngano iria atuite ngano iria agethete igithie igithio na iria hetwo kuria ni Boazu iria atigirie tondu ndetirio agikua ciothe akiinuka nacio kwa Naomi Bwana asifiwe na inukari Naomi akimuria uma mugunda wao tondu gwakira itonga nyingi no Ngai ahingite maitho ma Ruthu
akaga kuona mĩgũnda ya itonga icio ciothe tondũ Ngai nĩ arĩ na mũbango wa goro igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra nyuma mũgũnda wa gĩtonga gĩtagwo Boazu. Ruthu akĩmenya rĩu ũhoro wĩ hau, akĩmwĩra one kũu rĩ thiĩ ũtuage kuo tondũ ũcio nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga, nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga witũ. Na agĩcoka akĩmwĩra ona nĩ ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekũhe gwa gũikara njikarage na airĩtu ake. Ruthu Naomi akĩmwĩra umagara ũikare na airĩtu nginya kĩmera gĩgeka atĩa. Mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũthiĩ na mbere ũtaratinda agĩtoroira ũkĩra ũthiĩ kuo ũikare nginya rĩrĩa kĩmera gĩgeka atĩa, kĩmera gĩgathira. Bwana asifiwe. Kĩmera gĩathira rĩ no wĩta Ngai. Naomi akĩenda kwendia mũgũnda wake, ũgĩcario mũgũri wa mũgũnda, gũkĩrwo gĩtonga kĩrĩa kĩngĩhota kũgũra mũgũnda ũyũ no kĩrĩa gĩtagwo Boazu. Ndĩrenda kuga atĩa, rĩrĩa twatua matua ma gũthiĩ na mbere Ngai nĩ ahingũraga mĩrango ĩrĩa mĩhinge. Bwana asifiwe. Mũrango wa Ruthu according to human standards hatiarĩ handũ angĩateithĩkĩire, angĩatũrire kũu na tondũ nĩ egũgĩtigĩrwo hi tondũ ti wa kabira yao kana ti wa mũhĩrĩga wao nĩ angĩaikarire. No rĩrĩa atuire matua ma gũthiĩ na mbere nake Ngai agĩtwarana hamwe nake. Na ithuĩ rekei tũtue matua ma gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ witũ, mũikarĩre-inĩ witũ, mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ, mũcirĩrie witũ, ona ũhoro wa kwenda Ngai. Rekei tũtue matua ma gũthiĩ na mbere tondũ Ngai nĩ aratwarana hamwe na arĩa mamwendete. Bwana asifiwe. And finally rũgano rwa Ruthu no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũthomaga na nĩ tũkũrĩkĩrĩria. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maya ti mahinda ma gũcũnga, maya nĩ mahinda ma gũthikĩrĩria ũrĩa Roho wa Ngai aroiga, nĩgetha kũrĩa Mwathani agũtongoria Mwathani agagũtwara. Mwathani akuonereria njĩra nayo ũgeka atĩa ũkamĩgerera. No nĩ ngũkĩraga ciana citũ cia Gĩthũngũ ndaciĩra no ndinoiga ũguo nĩgetha ndĩmwĩre mwĩtũme kwene, tondũ amwe mahota kuga mũtungatĩri wĩgire twĩke atĩa tũgĩe na kĩo gĩa kumagara wĩtũme kwene ũthiĩ ũregere kwene. Tũtiĩragwo handũ Boazu arĩ na mũtumia, koguo Ruthu hatirĩ mũciĩ nĩ athire gwĩka atĩa, athire gũthũkia, warĩ mũbango wa Ngai agĩkĩmũigĩra. Rekei tũtige gwĩtũma maũndũ-inĩ marĩa matarĩ na kĩene, twĩtũme maũndũ-inĩ marĩa marĩ makĩene tondũ kũu nĩkuo Ngai okagĩra. Ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũhoya na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gwĩka gĩko. Kwĩna ihinda rĩa gũkira ta ũrĩa mũndũ etwo kũherethio oigire, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, na ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ, na ti ihinda rĩa gũcoka na thutha, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Mũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ mũndũ wĩ ngoro nene. Andũ aingĩ arĩa very prominent biacara-inĩ hihi nĩ andũ arĩa twĩtaga the risk takers. Mũndũ ũtĩkaga risk, na nĩ mariskaga mbeca nyingĩ, na rĩmwe ciana thiĩ ikahĩa, no akoigwo na ciahĩa no ndĩreka atĩa, ona ndagwa no ngwĩka atĩa, no ngũkĩra rĩngĩ. Rekei tũtige gũtũra mũtũrĩre wa guoya, mũndũ okĩre eke kaũndũ kangĩmũteithia. Kĩmera kĩora tugaga rũciũ no tũgeka atĩa, no tũkahanda. Koguo mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere no mũhaka akorwo na ngoro nene ta ĩrĩa yarĩ na Ruthu, yatũmirwo-inĩ kwao arũmĩrĩre mũndũ atoĩ, nake Ngai agĩtwarana hamwe nake. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere nĩ mũndũ ũrĩa ũtuaga matua o ũrĩa kĩrĩina, I'll have to go. Nĩ mũndũ ũrĩa ugaga o ũrĩa wothe kũhana no ngwĩka atĩa, no ngũthiĩ. Determination, mũndũ ũroiga ũreĩkĩra hinya, ũrehe hinya na araigua atĩ no ekwenda gũthiĩ. Mũndũ ũrathiĩ rũgendo no mũhaka akorwo mũndũ ũrenda gũkirĩrĩria mũno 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 mũno, tondũ rũgendo rũgakinya mũthia maũndũ no meku atĩa, maũndũ no maingĩ. No Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ mwĩhokeku na nĩ atũraga tene na tene. Kĩa mũthia mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere nĩ arĩ kĩndũ twĩtaga commitment. Commitment nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Nĩkĩ? Kwĩyamũrĩra ũndũ kana kwĩrutĩra. Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩhĩnjaga mũno na arimũ mehana matiranjokeria, no nau matithomithagia Gĩkũyũ. Nĩ mũndũ gũkorwo tuga committed, ona arĩa matarĩ athomu nĩ mamenyaga gũtuĩka committed, atĩ ũndũ nĩ ndoigire nĩ ndĩwĩka koguo no njĩke atĩa,
no njeke tore ndina atumia amwe hanyonaga senior citizen awa Karanja to ni moigire no muhaka mathie githomo kia aramithi ona kuira no mekaga atia matihana andu amwe aria moima magacuthiriria iguru mona matu makoiga ni gukura magacoka nyumba muthenya ucio matiguthie kanitha rekei tugie no horo wa kwirutira na kwiheana na kuigua ati gutire kindu kingi tutigithukania na mwito ria twititwo thiini waguo Ngai aroge tuiguira tha na tuteithie hindi no turoiga ni guthie turathie na mbere ri turathie na mbere tuthie ku turathie na mbere tucuthiriirie Jesu uria ariwe mwambiriria na murikiriria wa witikio witu. Bwana asifiwe. Wona wacuthiriria wona Jesu ndariho umenye njiri ogerete tio tondu njata ni Jesu. Andu oge a njata ria mathiaga kuria gugwitwo Bethlehemu maikarire macuthiriirie njata na matioimire hau ona macoka maigira kuria moima nja macuthiriirie ki o njata. Kuguo na ithue mundu ni arore njata na tiri andu maroraga cietagwo Venus, Capricorn, ngacietagwo Cancer cia guthoma moko aca ticio ni tucuthiririe njata iria yetagwo Jesu njata yake warie tumecuthiririe na wona ndironeka coka magomano-ini ma njira umenye haria njata yaku yuriire nigetha tutwarane na njata eno na tutware na tukinyie bururi wa Kanani bururi wina iria na uki kuria tugatura tukenaga matuko matari na muthia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu ria Roho Mutheru. Rogama inigetha tuhoe ni undu wa muhothi. Ngai ithe witu thi ino ni yaku na ithu watumbie na muhianire waku tugocithagie ritwa riaku na maandiko maku matwathite tutigokaga nyumba yaku moko matheri tondu nigo turathimaga Ngai. Rathima ndungata ciaku iria ciatamburuka Ngai ciacokia mihothi uyu Ngai uthie na mbere kuruta wira waku na urathime umwe witu Jehova tukiruta mawira tumenyerere Jehova tutikanoke moko matheri nyumba-ini yaku ona mabataro maitu ma muthenya Ngai ucemanagie namo ithe witu iguru ici igithie kuruta wira waku kio twaciamurira wira waku uria wagiriire wa gutuma kiugo giaku githie na mbere ithe witu kumenyeka kundu guothe na tuhogo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Riu exercise iria twatigia hindi iria mwainukire ni twathurire kiama gia kanitha. Hindi iria mwainukire kiama no giekire atia no giathurirwo na ni wega ni undu wacio mathuranire na riu tondu wakiinukire aria mathurirwo umenye ni okay na nduri na kiuria and you have no appeal tondu ni wainukire uguo ndwekire atia no riu hindi o mwakiinukite ni twathuranire kuguo ni ngwenda kuria andu aria othe mathurirwo moke service yo screen-ini ni ngwenda kuria screen-wo nigetha mutiukange aria tutaima nao service-ini ya githungu
mundu ahitithagio rita rimwe koguo aria turehitithia thaa ici ni aria mari service mauko magitungata service ino ya Gikuyu. Mungirora kanitha witu ngwiciria no muone ni tukurite o kiasi tondu kimera giki na kiu kirathirire wabici citu cikoretwo ciina andu a githomo gia Githungu. Chiarindi witu wa kanitha ni church warden witu wa kanitha ni wa service ya morning service, the treasurer ni wa morning service, kama chairman wa morning service, Mothers Union Chairlady ni wa morning service na mwenyegiti wa kayo ni wa morning service. Koguo no muone the growth iria ina githomo gitu gia Githungu na tugacokeria Ngai. Riu koguo tukinyite hau service ino unfortunately Githungu-ini riu no tukihoire mwathani muno nigetha aria megukoo matekuigua Githungu giki turoiga roho amataurire tondu iragithondekirwo na Githungu na rimwe ni gukoragwo kwina hinya muno kumika na Gikuyu. Andu acio othe githi mutimoi while you were away these people were elected as the church elders na kuo tukumatonyia wira-ini nigetha moe mihitwa yao na ira ni marari training nigetha tugicoke tuthie na mbere niguo tugikari dedication twiri dedicate hamwe nao tondu nio mekuoya wira kondu oguo nguria service yo screenwo aria mekuhota guthoma Githungu ni megukimirumira na kuria dami kana Gikuyu tuguikara muno muno. Rekei tuthie na mbere. Brothers and sisters in the Lord, these people have been elected by you to serve the church in various capacities. We thank God that they have been found fit and meet the requirements to do this honored work. We pray that the Holy Spirit will guide them and also give them the wisdom to perform their duties to the glory of God through Jesus Christ our Lord. Amen. Rorai na guku mutikorie kai maririda matarehita ithuĩ twahĩtire hamwe na maririda juma ya mweri 5 kũrĩa Kiambu koguo ithuĩ nĩ tũrĩkĩirio haitũ hamwe na mũhunjia. My dear beloved in Christ, we read in the Gospel according to St. Matthew chapter number 10 that our Lord Jesus Christ called to himself 12 disciples and gave them authority over unclean spirits to cast them out and to heal every disease and every affliction. Their mission among the lost sheep of Israel was to proclaim restoration and healing to the ailing world in the name of Jesus. As fellow elders in the body of Christ, your calling as counselors to this congregation is to help the ministers to administer healing and restoration among the flock that God has entrusted into your care. You will be required to guide and administer mercy to all God's flock in order that the lost may be found, the wounded may be bandaged, and the weak may be strengthened to effectively abide in the flock. You will from time to time be called upon to offer advice on matters administrative and to help the priest govern the body of Christ so that peace and order may always prevail to the glory of God, without whose authority no government can stand. This is no mean task that without the Holy Spirit you cannot succeed. May you know your willingness to take up this mandate as your calling. Is it your wish to serve God in the capacity in which you have been elected? Will you do your work diligently
for the glory of God? Will you support the minister in his or her work during your time in office? Will you pray every day for God's wisdom in your work? May the Holy Spirit guide you and strengthen you, that in this and all in other things you may do God's will in the service of the kingdom through Jesus Christ our Lord. In the name of this congregation of St. Mark's Mukoi, I commend you to this work and pledge you our prayers, encouragement, and support. So we are going to pray. That prayer is on the screen. So I kindly request this team to kneel down, and then we will all join in that prayer. Aria mekuhota guthoma githungu ihoya riu ri screen-ini nirio riu tukuhoya twi hamwe. Kanitha aria mekuhota guthoma githungu rekei tuhoe ihoya riu twi hamwe. Almighty God, look with favor upon these your servants, whom you have called into various offices in the body of Christ. Renew and strengthen their commitment to follow Christ and to serve in his name. We seek the guidance of your Holy Spirit in all the businesses that lie before your people. In planning for the future, give them vision in matters of finance. Give them responsibility in dealing with people. Give them love. Strengthen us all in our Christian vocation to witness to the world and of the service to others. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩo mekũhoya o maturĩtie maru hau ithuĩ angĩ othe tũkirĩte. Mwaigua ihoya rĩrĩa mahoya? Rĩu nĩo mahoya rĩu na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmateithia, na ngwĩciria nĩ kũmetĩkĩria mathina tũbuku tũtũ mũndũ athiĩ agathome wega nĩgetha amenye mwĩhĩtwa wĩ bata na nĩ ũbataire kũmenyererwo. Let us pray. Lord Jesus, you gathered the disciples to you. They came to you from many different jobs. You built them into a team of witnesses. We pray that you will do the same with the committee of our council. Unite them in your service. Make them diligent in their stewardship of money and manpower. Help them to honor you in their lives and to witness in this parish and neighborhood. We ask this through Jesus Christ our Lord. Our God, God our Father, as we meet together in the name of your Son, Jesus Christ, make us to know your presence with us, and in all our thinking and speech, keep us in harmony with your will. Give us a wisdom of your kingdom, insight into your purposes, and understanding of the needs of your work. We place ourselves at your disposal. We are fellow workers, eager and ready to carry out your wishes. Use us, O Lord, and your will, and for your glory, through Jesus Christ our Lord. Kanisa tusimame. Tusimame wote. Let us as they face you now, we pray this prayer, especially the congregation, stand and say the following. Kanisa aria mekota guthoma githungu tutwarane. We are grateful for your willingness
Well, we encourage you to take care of yourself as you take care of the community. In word, thought, and in everything. Na guku. I, Reverend Grace, I charge you to uphold our faith as a church, the dignity and worth of spiritual development of all persons, and to champion the rights of children, youth, women, and men, old and young, that this might indeed be a free church open to all people, in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ndiriheana kirathimo andu othe marikia no ngwiciria inyue aria twakihe responsibility umuthi rekei twambe tumahurire ruhu tugaikaraga thi ngwiciria ni mwaigua wega ati wira uti wanyu ni responsibility mwachanjwo nayo koguo andu aya murona guku, those who were there and those who are not there then, they all deserve to be respected by all na mahanduragwo na njira njega timagathinekanagio. Mundu oria kiuria ni atige gucokerio uru, mundu oria kiuria cokerio uria kiuria gikite atia uria kihana, and enjoy with God you will be able to do it. Ndikungania maratathi macio ni ndamuhe ngamenda sadi mundu ambithia mathome wega kirite oguo na ngoro yake, you read it meditatively and then you bring it back to me on Sunday. God bless you and have a blessed time. Andu amego ikara miaka iri year 2025, year 2026, tugathurana year 2027. Thank you very much. Ikara ithi. Ni uguo. Riu twakinya haha riu twathie service ni rengi tuguthie na ihenya muno tondu ni service ya andu guka kwiheana tondu ni gwicokia ithuothe ni kwituma turetuma wira-ini hamwe na athuri acio tondu tungikimaera oni maamuro na ithuĩ tuikare oro uguo ni ta kuonania tuikara thi citiganite igiri na nikio ndendire twage gwika rededication service mbere ya service iyo muthi. So we are coming to rededicate ourselves also in the ministry na tukirededicataga miturire itu kuri Ngai nigetha Ngai atwike wega na aturathime na tugiukaga na indo citu cia wira mawira maria turutaga on our daily basis na nigetha tugie na ihinda ria kuhoya. Jugaga ni anointing service, I don't force anybody. Diforcaga mundu no mwe kuhakwa maguta ungigua ni ukwenda kuhakwa maguta wina freedom ungigua nduraigua ukienda tondu andu aria mari atene muno rimwe ni marituhagirwo muno ni githomo giki ungigua ni kirakurituhira don't worry twi hamwe kundu oguo riu service ira twathie niyo ya kurededicate andu gwika anointing and then tucoke tuinuke tugie na ihinda ria ndagika igiri o mundu witu anyihe mbere ya Ngai nigetha agie na ihinda ria kuhariria ngoro yake for the service that we are entering into na nigetha Ngai atuike wa gututungatira. Itana
Nathani Belire Samueli Teagera Ando Mauthe Ekiondirekie Muthe tugire tukwambiriria na cell group iria nyinyi muno kugo tukwambiriria na andu a cell group ya Macedonia aria mekuo marugame na iguru nio meguka haha nio meguka gucokeria Ngai ngatho na tukuiga gikabu haria uko wina bahasa yaku ya ngatho wikire wakorwo nduri ni ugacokia ngatho hindi iyo ingi tondu ngatho ikoragwo i continuous kana itiguo ngatho ndithiraga na wakorwo ni ukwenda gwikira pay bill number wikire iria twikagira no ukumikira uga ni dedication kana ni ngatho o uria mundu eguteithio koguo andu a Macedonia mugire haha ni tukwambiriria kuhoera na Macedonia tondu ndikoragwo na andu aingi muno tukuona uria igana nigetha yarega kuigana haha iyuriririo ni andu akuria gwitagwo Judea Gwehoka mutharaba enjaga humbanguo demo andu a Judea kai nigetha tuihurie haha aria megutigara marugame na hau thutha Macedonia ngani oimia muno ningi ndi mwena uria ungi Ngai mwene hinya wothe andu aya umoi o mundu na ritwa riake na ithe witu wa matu-ini gutire ivataro ona rimwe ri ngoro-ini cia andu aya we utoi gutire kiriro gutire ruo gutire gikeno utamenyete miturire-ini yao twamanengerana moko-ini maku Ngai nigetha riu makiambiriria magithie na mbere thiini wa mwaka wa 2025 Ngai umarathime na ureke witikio wao uingihe noguo moka kigongona-ini giki maturia maru moka ni undu wa gugwitikia mwathani reke witikio uyu urute wira toria warutire wira wa Joshua na Caleb magithie Kanani bururi uria mereirwo mwathani urorathima andu aya biashara-ini ciao mawira-ini mao ma kurima mawira-ini mao ma kwandikwo Ngai uromahe kwendeka toria Ruthu endekire kwa Boazu nigetha megwatagire na kirathimo giaku marathime Ngai na kirathimo kiria gitoimagwo thutha ni kieha na ureke macokia maitho mao na thutha makoiga iti theru Ngai ni oima hamwe na ithuĩ twarana hamwe nao umarathime no meke wega o thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru amen kuhoya ni tuhoyaga no mundu no muhaka atindike mahoya make Ngai amuhe hinya mundu agithina mahoya make agitindikaga akigwatagira ndugatigire oro haha tondu ni kuri Ngai wikaga wega acio magikara thi andu a Judea ndiramona amwe ni marungie na aria magire ha kurugama marugame andu a Judea
kwaya muthi mukiinaga nginya andu amaririkia guka. Utugi wothe Mwathani ni waku, irathimo ciothe Ngai cikaraga nawe, na niwe uturathimaga o muthenya o mundu ta uria abataire. Andu aya Mwathani ni moka na undu wa gwitikia mahinda maya, mena witikio munene ati Ngai ni ukumarathima, ni ukumeka maundu manene, ni uramacenjeria ritwa Ngai. Bana ciao ciothe niwe urarwa mwaka-ini uyu, na kuri ithe witu wa matu-ini kugite na nganja na gukagia na guoya na gukagia na inegene ringi muno, makaremwo ni guthie na mbere. Kigongona kia uthingu twa guthaitha nigetha witikire kumatirira githithi giaku no cemanie hamwe nao. Mwathani twaria kweruhirio kirikaniro thiini wa miturire yao, twaria gutherema thiini wa miturire yao, twaria Ngai ithe witu wa matu-ini ati moko mao ni ukamarathima, naya matikoimagara magethe wira magacoka moko matheri, tondu wewe Ngai uri utwaranaga hamwe na andu ake. Mwathani magie mbere magie thutha magie mena na miena, nigetha gutikagie mutu wa mbara uhaririirio wa kumokirira, urigia no hotani wira-ini waguo. Twamarathima riu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru, amen. Mwithiirei na thayo na mwigwatire kirathimo na mukirumirire. Iwire Mwathani ndikuma haha mutandathimite. Sio group ya Bethlehem, Bethlehem wokorwo mwikuo kiambĩrĩria Go
nawe ndingĩhota. Ti-itherũ Mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩhota. No nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ rĩrĩa woka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũmomoraga irĩma iria cigiragia tũhote gũthiĩ rũgendo. Ndanengerana andũ aya moko-inĩ maku Ngai. Moimĩte mĩciĩ ĩtiganĩte ĩna maũndũ matiganĩte. Marutaga mawĩra matiganĩte ma biacara, mangĩ ma kũrĩma, ona mangĩ ma kwandĩkwo. Igongona kĩa ũthingu ndagũthaitha nĩgetha ũrekage riũa rĩa wega rĩmaragĩre. Na ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ biacara ĩrũgamĩte haha Mwathani ĩkũhingwo. Tondũ ici itirahara twaciarĩria gũtherema. Tondũ Ngai witũ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ. Kũrĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani mambararie, mongerere hinya Ngai. Kũrĩa kũhingĩtwo mĩrango, we nĩwe ũhingũraga mĩrango ĩrĩa mĩhinge. Ũromahingũrĩra mĩrango Mwathani no maramie. Ũreke mone wega waku makũgoca moigage ti-itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Twamarathima rĩu na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwĩthiĩrei na thayũ. Ngai arotũngana na mabataro manyu na mũhingĩrie kũringana na ũtonga wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ itũũra rĩa Galili. Nĩ inyuĩ rĩu mũracokerera. Ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mothe tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, owe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna nĩ ũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkora wega. Amũkĩra ũgoci witũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara. Bendera ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi. Itherũ tũrĩatoria, kuona thũ citũ ikĩgega. Ciacinagia nĩ
Teneangere mogate kuma ono heine rwaku okuhe maitesi yaku dore njana goguo dore ndongoretio newe. Baba nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩĩa tondũ nyũmba ici ciothe cirũgamĩrĩirwo haha nĩ ũciũĩ o nyũmba na ibataro rĩayo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũmwe kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno mũno ona kũhinyĩrĩrĩka kũnene kwa ngoro, no nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũhonio, thĩinĩ waku Mwathani kwĩna thayũ, thĩinĩ waku kwĩna gĩkeno. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo, we ũthuthuragia meciria ma ngoro citũ, thuthuria ngoro cia andũ na meciria mao kĩgongona kĩa ũthingu, nĩgetha maithori marĩa maraita ngoro-inĩ ciao rĩu ũmone. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩone nĩ ũroharũrũkia tha ciaku na ũtugi waku Mwathani, nĩgetha ũmacerere na ũmeke wega, maririkane me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma, me mawĩra-inĩ ma biacara, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, amwe arĩa mathingithĩtio nĩ mawĩra gũthingitha oro maririkana, na tondũ Ngai we ndũtũraga ũcũthĩrĩirie mũrango mũhinge, mateithie na rĩu Mwathani kuona mĩrango ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ũhingũrĩte tondũ we nĩwe ũtũtemagĩra njĩra ya kũũrĩra. Ithe witũ wa matu-inĩ a Misiri arĩa marũmĩrĩire rĩu twamathĩrĩria gũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na nĩgetha andũ aya matuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ moimĩre mwena ũrĩa ũngĩ moigage nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga, maririkane Mwathani, maiguĩre tha matirĩrĩre. Jehova rũgama hamwe nao, ũmarathime na ũmeke wega, tondũ twahoya ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Mwĩthiĩrei na thayũ na mũtikarekie mũtarĩ mũrona gũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe Jerusalem gũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota. Kwaya thiĩ na mbere. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda. Wona rĩrĩ yaihũra acio mũrũgamĩte mũikare oro hau nĩ tũkũmũcokera. Koguo rĩrĩ yaihũra ũtaonete ha gũturia maru ndũgatinde ũgĩthumbũka, no ũgũcoka gũkĩa ũturie maru ihinda rĩaku. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo
Mwathani noguo twaguthaitha otoguo Jebezu akuhoire umwaramirie mihaka twaguthaitha nigetha waramirie andu aya aku mihaka nigetha aya matikana tuike aguthekererwo ona kana kunyururio aya Mwathani na njiarwa ciao matikahoya tondu Ngai ni ukumatua akombaniri no ti akomberwo tondu Ngai kwina hinya no hoti iguru ria kiugo giaku ndagiguthaitha toria Jehova uturaga muoyo ngoro yothe riu Mwathani inamite kigongona-ini giki ureke kigongona giki kiarie maundu manene tondu kigongona kiumaga mwaki gikarehe utiganu miturire-ini ya andu nikio ndamathiriria riu thiini wa ritwa riaku na ndakuhoya Ngai we uturaga muoyo marathime no meke wega no reke Mwathani mwaka uyu kugie na uira mweru wa maundu manene maria utwikiire wana turathima tugakira ithe witu wa matu-ini ndukareke nime citu ikire ureke tuge uria Mwathani utwikiire ni twagigutia na twakwambararia na twaguthaitha nigetha wirathimire andu yaku no maturie no mahithe thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen. Inyo mutiri agukomba Ngai aromutua akombaniri ohoraniri na wega wake orotura iguru rianyu Ngai amwike wega acia angi megutigarite Jerusalem maturie maru Wapana letiano ya rwakwa Orana teno kage keno Orelia desina gante moiso wakwa Ekona nekia berenia jaku Imondo nande na mondo maike Yana mote tiangai wakwa Ekwana tawali gane imonege Nore unde molini kane Twakwihokeera rũciũ gũtirĩ na gũtikũngĩonekana-rĩ mũrata wa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega ndũrĩ kĩndũ ingĩaga mũtugo ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra oige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩte Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩte Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩwe ũtũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩte Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩtio nĩtwakwĩhokera rũciũ nĩguo Mwathani andũ aya mekwĩhokeire rũciũ rwao tondu we niwe wina rũciũ rwao and their tomorrow is brighter than their today. Father, we worship you. Twamanengera na thaini ciaku Ngai
riu mokite kigongona-ini giki na njira ya kwinyihia kunene muno magiguthaithaga na ni makuririire na magagwita na njira citiganite. Mwathani twaguthaitha we uinamiririe gutu gwaku kwina tha nigetha kuigue kiriro kiao no cemanie nao umarathime nginya thi menye ati ni matungataga Ngai wi muoyo. Aya Mwathani matiguthira, aya matikuninwo ni roho ria muru. Mawira mao Mwathani ni mekurugama, ona micii yao Ngai ni uracokereria, ona kuria kuhurunjitwo ni thu ni uroka gwika undu mweru tondu we wi Ngai wa ihinda ringi. Maririkane Mwathani no meke wega, mateithie gukwihoka na gugweterera ona gutua riuriro riao nigetha maundu-ini mao mothe Ngai meonagire munyaka wa Jerusalem matuko maria mothe megutura muoyo. Kigongona aria maundu manene, kigongona aria maundu manene iguru ria andu aya nigetha muthenya umwe marirugama marute wira moria Ngai witu wikaga. Kimarathime no mende no maturie thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Muthiire na thayo Ngai aromutuga na mwaramie tondu ni ekaga maundu manene nigetha andu a Nazarethi na umoke tuthie turikitie. Maweko makuenga Dios.
Gaturume ka Ngai we niwe wetereirwo ni andu aya turagucokeria ngatho na tugagutia tondu we gutire ihoyo utaiguaga ona matu maku matire njika riria twagweta ni utuiguaga maithori maria maitete na mucayo mundu acaite ni ukinyite matu-ini maku Ngai waria memuo ndaguthaitha nigetha ucere wike maundu manene ndaguthaitha nigetha ugarure miturire ya andu aya you are the game changer come through for them our Father and our Redeemer nigetha Ngai kugie na undu mweru mari kurahagira miturire-ini yao nigetha mwaka uyu utuike a testimony of what God you can do Baba Ngai ngoro icio cinamite cinamure tondu cioka na undu wa gugwitikia reke kigongona giki moka thiini wakio mwathani gituike gia kumaririria na niguo kugie na ugaruruku miturire-ini yao makwambararie na magutie moigage Jehova we mutheru we mutheru we mutheru maririkane mwathani no meke wega no matuge ni tondu wa tha ciaku thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru amen mwithire ina thayo Ngai ucio arotura mwendete na murathimage Gwikatia niguo nie ngumenye tondu undu uyu tuirie kiriga Ngai wakwa ria ndiciragio hana ngoraga we makiria moria ngui na tondu nie ndihota gutariria uria we wana na muigana waku nikwanirira andu othe mamenye we makiria maoria ingitariria tondu nie ndihota gutariria uria we wana na muigana waku nikwanirira andu othe mamenye we makiria maoria ingitariria Baba mundu kimuhanania nawe kimuoya thake kuri indo ciothe ona kwia Ngai ndwamutigire ni makiria maoria ingitariria na tondu nie ndihota gutariria uria we wana na muigana waku nikwanirira andu othe mamenye ni makiria maoria ingitariria korwo hinya waku wataririka korwo wendo waku wataririka kana hote gutariria uria utariĩ ingĩmatariria Ngai makumenye tondu nie ndihota Eni uria we wana na muigana waku nikwanirira andu othe mamenye ni makiria maoria ingitariria tondu nie ndihota gutariria uria we wana na muigana waku nikwanirira andu othe mamenye ni makiria maoria ingitariria korwo hinya waku wataririka korwo wendo waku wataririka kana hote gutariria uria utariĩ ingĩmatariria Ngai makumenye tondu nie
itherũ mwathani wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩhota gũtarĩria, tondũ ũtugi waku tũtingĩhota kwĩrana ũhoro wa mũigana waguo. Nĩ wega Ngai, tondũ we nĩwe ũtũrathimaga. Ndungata ici ciaku nĩ ciũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o mũndũ ena ibataro rĩake. Ngoro imwe nĩ nditũ mũno mũno, ngoro imwe mwathani nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya, angĩ matiramenya mekwambĩrĩria kũ. But God, you have the answer. Twagwĩta nĩgetha ũrũgame nao, nacio maraigua ta makinyĩte mũico, kĩgongona kĩa ũthingu marĩrie kiugo kĩa wendo, mamenye wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ ũreka maũndũ manene. Twakĩhoya wega waku rĩu mwathani, ũikaranie hamwe nao na mĩciĩ yao mwathani, ũmĩrathime mawĩra-inĩ mao, ũmarathime, ũmerũhie Ngai, na ũtuĩke rũirigo rwao rũrũmu, nĩgetha gũtikanagĩe mũtĩ wa mbara ũgathondekwo wa kũmokĩrĩra, ũrĩgĩaga na ũhotani wĩra-inĩ waguo. We command your blessings from on high, nĩgetha ituĩke their portion today and even in the years to come. Let this altar speak to their lives this day, na nĩgetha matũre makenetio nĩwe na marahage wĩko waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mwĩthiĩre na thayũ, Ngai aromũrathima. Mũine ta Julia Ruse, maithori maya ndĩraita, nowe ũĩ hitho yamo, mũndũ wathe no ahithwo, nowe ndũhithĩka hitho, ndakũria nawe njokeria, tondũ nĩ wanyamũri. Rĩu niĩ ndĩmwĩra ndarĩ wa mĩaka ya before rĩa nyĩmbo icio ciainagwo, rĩu ndatigaria mũndũ ũtarĩ cell group. Kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũikarĩte kũu ũguo na ndoĩ akoragwo e waku, tondũ no tũkĩmũhe cell group ũmũthĩ tũkĩrĩkia service. If there is none, fine. Wa tipis nehe gĩkabu gĩkĩ. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kinya hau twakinya, no Sunday tũtigakorwo na anointing service, koguo nĩ tũkahota kũrĩkia service tene. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na torĩa njugire kũhoya nĩ tũhoyaga, no nĩ wega nake mũndũ ageka atĩa. Mũgĩkũyũ oigĩte mũndũ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Ndũgatige, ũmwĩre ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu erire mũraika magia na ũtukũ, amwĩrire ndĩroima haha ũtekĩte atĩa, ũtandathimĩte, regera hau. Ona kuira ona kwara, regera hau, tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. How are you madam? We ũikaraga kaũntĩ ĩrĩkũ? Ũikaraga itũra rĩrĩkũ? Mũndũ waro akaheagwo cell group ĩrĩkũ? Na inyuĩ Nazarethi mũraingĩ mũno, no tũtwarire Judea. Mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia mĩthemba yothe. Ithuĩ ona tũngĩũka tũrĩ ithuothe toguo tuoka, gũtirĩ mũndũ ũngĩaga rwĩga.
twaguthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nigetha mũndũ wothe woka ũmũthĩ mwathani ena desire ya kũrĩa kuma metha-inĩ yaku ithe witũ wa matu-inĩ ũreke ithuothe tũrĩe tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa rũitĩki nĩ ũndũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na irio cia gũtũigana twenengerana tha-inĩ ciaku rĩu mwathani twa dedicate mĩtũrĩre itũ mwaka-inĩ ũyũ twagũthaitha Ngai nĩgetha warie kiugo kĩmwe tu igũrũ rĩa mũtũrĩre wothe kĩgongona gĩkĩ mwathani andũ mokaga marĩ arwaru makahona andũ mokaga matarĩ na kĩrĩgĩrĩro makagĩa na kĩrĩgĩrĩro reke kĩarĩrie mĩtũrĩre itũ ithuothe twĩ haha na arĩa mathiagĩte no reke wega waku mwathani ũikare na ithuĩ ũreke Ngai tũrĩcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tahana kuga nĩ wega mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte nĩ tuoka na iheo cia ngatho ciamũkĩre mwathani no reke irute wĩra ũngĩkũgocithia no reke igongona rĩu twaruta rĩarĩrie mĩtũrĩre itũ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we wĩna hinya twarana hamwe na ithuĩ ona ũtũtongorie no tũrĩithie no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no reke wega waku mwathani ũtũiganage maũndũ-inĩ mothe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Thank you very much. Nĩ twakinyia service itũ mũthia nĩ ndamu promise nĩ tũkainũka tene to no gĩathĩ tũkanyua twarĩkia kũnyua gĩathĩ tũtigathurana tũtigakorwo na anointing no kũinũka tũgeka atĩa no tũkũinũka tũgainũka Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũndũ anyitĩrĩre kĩra kau ũguo ndũkareke kahore na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma.